igutha kuri arutani ngiri magana matatu kana makiria ma ngiri magana matatu aria makoretwo kana aria maretereire na hiki gukorwo makiongererwo misharo na kuri uguo ni marakorirwo makiuga kwi maundu maingi marakorirwo makiguithania megemainie na mithondekere ya wira riera ria wira ni rigukorwo rigikimurikwo o undu umwe na promotion kuri andu aria makirutaga wira kuria kumagaru kana kuria gukoretwo kuri ugwati munene ni gukoretwo na ngucanio nene muno gatagati ga TSC na kiama kia NAT kuri kiama kia NAT nginya ni hindi kirakorirwo gia githura atongoria eru na kurutirwo horo ucio no nayo miario irokire kihinda kiria nayo SRC irakoretwo yiga ndingikota gukorwo ikiongerera mishara na koguo kuroneka hihi kindu kiria andu aingi maretereire kana arimu aingi maretereire uhoro wa ati ni makuongererwo mushara uhoro ucio ni urahanire ta wamba kurugama hanini na marekiranira ngirimiti njeru yate igukorwo ikirutithio wira kuma 2021 nginya 2025 no ndingirutika kwa kahinda gaka nginya miaka eno iri no ya SRC ya berike koguo miaka eno iri yakorwo igithira gatagati ga kuma 2023 nginya 2025 mahota gukorwo na maundu meru no tutingiuga arutani ni maraumire uguo ni marongereirwo aria magithia maternity leave kuma mieri 3 nginya mieri 4 na koguo ni kaundu hihi ga gukorwo riu gakitererwo kuona kana gagukorwo gakimplementwo na ihenya no horo wa arutani aria me miene ria itagwo semi arid kuri aria makirehiriirie mucii wa Nairobi na maragituika ni ma fast trackirwo maundu maigi promotions nigetha makiongererwo ngathi mabatirio ngathi kuma riu haria level area mundu ari grade imwe nginya wengi na njira ya raithi gukira uria kurakoragwo mbere-ini na koguo andu makiuga promotion yukaga na kamushara urigire gwa izoka gwa kamushara na koneka ndega kiehero uguo no gwiciria with this promotions gwiciria ni hago kiongererwo kindu tiga riu no haria riu no matangiongerwo ati o haria uri grade iyo ri ikorwo kiongererwo mushara kuma hau na koguo ni kaundu arutani makoretwo makirwira na njira nene ni kuririkana ona turio haha no twaritio uhoro ucio na tukiuga hindi ciothe ndimenyaga niki kuma riria ndari cukuru haka undu ciara ciuka kuhingura cukuru arutani magakigoma no hope riu leadership no njeru ikirirwo haha itongoretio ni secretary general mweru Collins Oyu ni guikorwo igika maundu na njira itigaine na uria kurekagwo hau gabere ona ni turona utiganu munene na mirutire ya wira yake na Sosion ni tondu ringi korwo no Sosion inyitirire giti kiu ndigwiciria auguo green tea irekiranirwo na hau gabere Sosion yarutite mukana na kamera mutigete ke gukorwo mugikio mutago-ini ni TSC ati mugacaine green tea ngejeru na no akiona riu ni marakwirwo makihutha ngoro na marakorwo makiuga reke tukorwo tukiguithania na TSC reke tuiguithanie ni mirutire miero ya wira ngwiciria o toria igukite na atongoria eru mbere-ini tungironire makihura mathori tungirenire magika press statement makiuga ithu ni tukwira andu aitu magome na matigacoke cukuru na riu koguo ni turake expect ati utongoria uyu mweru nayo mwena wa TSC na SRC makuyukia goodwill iyo iroka na atongoria yeru nigetha uhoro uyu ndukanagikinya haria twakinyite na mundu gwitwo Sosion yes na kuga riu ni twikiria ngori thirikari yukite niguo no riu iroka riu ni gukorwo na uhoro tondu riu miaka eno iri gitigarite gutigwikorwo na pay rise no kuma urio gukioerera kuma 2023 ni gukideal na arutani ati uru tukuga ni tuthie karatathi kambira nigetha twambe tuthie magatheti-ini maria mangi na ndena tumurike horo wigie mbeca ici iratuika itiramenyekana na kuria iri ciringi bilioni 5.8 kuria kwa NSSF na Kenya nie guthurimaga ngona ngane turi mbeca rithi nguthiaragio horo wigie mamilioni turani horo wigie bilioni 3.8 na iria iratuika ati NSSF urugamiriri wa NSSF ndungiheana kuria mbeca icio ithiete kuringana na uthuthuria uria wikitwo ni muthurimi wa mathabu ma thirikari Nancy Gathungu ni kaundu gakoretwo kena ngucanio nyingi muno in fact kwicirwa ngari twamenyerire gatheti itari na kaundu kegie ungumania ha mabilioni iyo ti gatheti na koguo ni kaundu kagirirwo ni gukorwo gakirugamio na nitugaga ngukumio kana corruption niguo thina uria munene muno gomeire bururi uyu wa kahinda gaka in fact ona utongoria uria mweru ugukorwo ukiingira after 2022 wagirirwo ni kira
priority maundu megie kuhurana na ungumania to strengthen EACC, to strengthen DCI na to horo wa gukaga ngathiti-ini ni kurikana ona hindi ingi no twaragio guo ti maundu muno magukaga na kurehe maundu maya na kuma sensationalize ngathiti-ini kumanenehia ngathiti-ini na wathie kuria magoti-ini hatiri undu urekika biria maheagwo ni manjie gucibuatirira reke auditor general aruta report na tondu ni akihetwo wira ucio ni katiba ya bururi uyu wathie ningi riu kuria kungi kwa EACC na DCI reke matige kurehaga maundu mothe mbere ya magathiti reke ithue andu a mohoro mathiage kugiaga maundu maya kuma kuria magoti-ini andu makinyitio kuria nigetha tuhote kurugamia tondu riu twathie tukioragia uhoro wa maundu maya ati bilioni 5 ni cireirwo milioni 100 ni cireirwo mundu uria wi kuria muci areyuria atiriri ndathi ndaiya 10,000 kana ndathi ndaiya gakuku haria kana ndaiya huru baro haria no guohwo koguo kabangiye nyingi ori mwe itondu aya mena maundu nyone cia guturia macira na mawakiri you know so hau niho turorete no cio niguo gwati uria munene uratugumira bururi-ini gwa kahinda gaka atu maundu maya ni maguka marikirire twaririe uhoro wa Kera na Kenha riu ningi ni twaria cia NSSF ingi turaririe haha cia maundu andu marari na maundu ma corruption deals reke tuthie na tutwarithie maundu maya riu kuma magoti-ini nigetha andu aya angi mekirwo mihinga ya gukorwo makienda gwika maundu ta maya aya reke tume thiini wa ngatheti ya People Daily na nigetha tukorwo tukiguthuka thiini wa ngatheti cingi tuthi thiini wa ngatheti ya The Standard na iraria kiria gigutuma mutongoria wa bururi ariona ihinda ria mieri 6 tu gukorwo na ndundu yake yothe ya minister ni tondu thutha wa mieri 6 igiukite wikinya February ya tariki 9 andu aingi aria mari thirikari-ini na ni ukumona hau hena Fred Matiang'i uyu ni wa ugitiri wa thiini Ukuru Yatani kuma kuria gwa Treasury Cecily Kariuki uyu ni wa kuria kwa mai Najib Balala wa ugendi ni magicoretwo hau na magataririo Mutahika Gwe na Eugene Wamalwa Keter Charles Keter na Peter Munya aya ni amwe tu ama minister marekura agituika marorete kweherera wira na uguo ni kuga ati by February tariki 9 ministers aya gatagati ka ma CSs aige ondo umwe na andiki akaru ni magukorwo makiuma thirikari-ini ni tondu woteti niguo ndudu ino ya ma minister ina wanasiasa aige muno ni kurikana magithurwo 2013 tweritwo ndekana corona politicians no gitwo kumirora gwa kahinda gaka otoguo wagwetwo kianja na mundu gwetwo Fred Matiang'i ni kurekwirwo hihi ni agukorwo akirugama giturwa kia presidency na ni arakenda gukorwo kingpin mukuria Kisii na Nyamira mundu gwetwo Najib Balala ni kuririkana ni arugamite giturwa gia senator kuria Mombatha kwina uhotekeku either kirugame giturwa kiu gia senator mwena wa Mombatha kana giturwa kia governor warora mundu ta Cecily Kariuki ni makoretwo na ngucanio nyingi muno na mundu gwetwo Governor Francis Kimemia kuria Nyandarua uyu agoka kuruguria muradi uyu ungi akaiga uyu ndokaga kurehe maendeleo okaga kuhura siasa ciake na maita maingi ugakorerera ati mawaziri maya nginya indira mathi kuria mashinani handu ha guthie kuruta wira bururi mugima ta uria magiathitwo mathia marongoreirie county iria maratanya gugakorwo makirugama na magagitwara maundu mothe na kuu ngoro ni mundu ta Ukuru Yatani ni ukurikana ari governor na koguo no agugikorwo hihi akienda gugicoka giturwa-ini kiu tondu especially ha hena succession ya kuma utongorio umwe nginya utongorio uyu ungi ti andu ingi mamenyaga uria guguthie na koguo no muhaka warire weru nigetha ucoke kuria mashinani nigetha we have value kairia getagwo political value warora mundu ta Peter Munya already Peter Munya ni kurikana ari governor wa kuria mwena wa Meru no radirikana kwa kahinda gaka ni maragucania muno na mundu gwetwo governor Kiraitu Murungi Peter Munya ni araiga ni arenda gutuika mwaria wa ruriri rwa Gema na no arenda kuyukia presidency thiini wa bururi uyu mwaka ukite na koguo ni andu ingi muno tugukorwo tukirorera na to ndundu ino tu ya ma minister gukorwo ina mathina maya warora nginya ma PS maria meko warora PS tari wa mai ni ajitie campaigns yake kuria mwena wa Murang'a you know so CAS aria mekuo ni wanasiasa hakuhi othe arora ni Rachel Shebesh you know so ni kaundu tugukorwo tukirorera muno uria magukorwo magitindika kuma haha nginya mweri wa December in fact kwina uhotekeku
kuringana na uria siasa cirathi cikigariuraga na uria cirathi cikiambatagiria temperatures ni ukuona nginya ona tutakinyite December andu angi makioya murugamo tofauti na iria iroyo ni thirikari gwa kahinda gaka na undu uria wagiriire muno na wabata muno ni uhoro wa ku resign ni ukurikana ni twagibundithio ni Kimunyaga kuga I would rather die than resign. I would rather die. No menya kwi hindi ni aracenjetie na gakiuga ni akurize kuria rurie aga kuheo giti aracoka ramira ndiroritie andu itu ndirakite public participation na nitugukorwo tukienda kuona kamwire gukinyite mweri wa December uririkane gotagati ka haha nginya haria December hena maundu maingi muno magukorwo magikika muthenya wa rucio kwina by elections nene muno cireko guku mwena wa Kiambu County kuria constituency ya Kiamba na ward ya Muguga ucoke uririkane kuri ono hotekeku ati BBI no ithie ihituke kuria magoti-ini gutuike ni guka muingi-ini na koguo andu no makuoya mirugamo tofauti kuringana na uria andu akwanyu marakwira na koguo ndundu ino ya minister no president ena wira muritu muno wa gutindika agenda yake iyo thii wa na mbere ni kuwa ariona no tukiugire o ihinda ria mieri 6 nirio ena rio ya kurutira andu wira no guo angihota kurutira andu wira tondu kuma hau agukorwo riu agitwarithia siasa cigithi na miena tofauti ugukora mundu hihi wi mwena wa coast toria turari horo wa andu ta Balala makiuga ihe ithi ndenda kurugama na andu itu maraugo mundu wina guku Nyanza Matiang'i na minister wa education magukorwo no makiuga andu itu maraigo koguo na ithu turenda tunyitanire aria meguku gitaru gikigia gatagati na Rift Valley na magukorwo makiaria maundu mangi tofauti na ningi coke ukore president akigeria kurutithania wira na andu aria maratwarana uririkane kwina ngwataniro ino marathi nayo ya handshake ino marageria gucokaniriria mundu gwitwo Raila Odinga na gikundi giothe kia NASA na mundu gwitwo Gideon Moi na koguo no gukorwo na mirutire mieru ya wira na andu eru hihi ageni matari thirikari ni gwa kahinda gaka no magukorwo nio magukorwo na uge munene thiini uria thirikari gukorwo igitwarithio kuringana na agenda ciao na kana mirutire yao ya wira kana mawoni mao turorete 2022 ni magukorwo mahanaine. Ndaro gatheti ranjira ati gatagati ga CSs 35 28 ni aria makoretwo mari utetini ni aria makoretwo mari utetini in fact turariganirwo nginya CS without portfolio Mheshimiwa Raphael Tuju ari mubunge wa kuria ararigenda na ni kurakioneka ta hihi ta gukorwo akienda guthie kurugama giturwa kia ugavana mwena uria wa Siaya na koguo ni maundu tugukorwo tukikirorera kuona uria magukorwo magithi president ni gukorwo na wira muritu hatari nganja kugeria kunyitithania andu aya na kugeria macokaniriria makorwo makigeria ku deliver kahinda karia kanini agukorwo nako kiria tura hope ni ati mundu wothe ugukorwo ena maundu magi uteti kana ugukorwo akienda kwingiria thiini wa uteti president mundu ucio wa mbere CS ucio ni agukorwo wa mbere ena na wigiririku muiganu wa gutwara tender resignation yake nigetha ndakakorwo akirugamia wira wa bururi uririkane president term yake ona tugithiaga ithurano tugithiaga nominations agakorwo ario president nginya haria tugacoya in president uyu ungi hihi mweri wa kuria wa kenda wa 10 niguo tugakorwo hihi tugicenjania wathani kuma president uyu nginya president ucio ungi na koguo gwa kahinda gaka akenya no marahupa ati budget ino ya 2021 2022 nigukorwo ikirutithio wira uria kwagiriire. Thegio no tuguthi na mbere na kumurika ndeto ici makiria na ndiye murugamo waku ni uriko kana ni tukahota gwika githurano tariki 9 mweri wa 8 ni maru makoretwo magithii na mbere kugucania no tuko tugikiaria nginya ndeto icio no ngoroge kumenyithia ati ndina kindu gigwitwo 60,000 na ciringi 100,000 ni gukorwo gikunengereria kahinda gatakiri coho no guo urabatira guthie thimu-ini yaku na nigetha uthie haria ha paybill uthie ha 429393 akaunti ni marga kiugo jaza utume ciringi 100 na ni gukunengereria ciringi 60,000 kana ciringi 100,000 thie haria ha paybill wikire namba ya 429393 akaunti name wandike kiugo jaza ari kiugo uthie wandike wikire ciringi 100 tu na ni gukunengereria ciringi 100,000 kana 60,000 twina non seize uthie na mbere na kugeria munyaka waku ni tondu kanya ukirineko kwa ihinda riri tugithi na mbere kumenyithia ciigie Jinland Housing Development Company Limited ni maragwitira broti cia kirima mbogo iria riu magwithitie thogora na njira nene
broti cia 50 by 100 leo iradio kwambĩrĩria 1,100 tu rĩa 50 na mwena wa kũrĩa Gĩkumari hakuhĩ na Kamakis nĩ kwambĩrĩria ciringi 100 kana ciringi 100 rĩa 90 kũrĩa Limuru mũtarakwa Robri nĩ 450 broti ici ciothe irĩ kũndũ kwĩna maĩ kũndũ kwĩna thitima na bara nĩ njega mũno makĩria Gina nĩ manyitanĩte na Equity Bank gũthondekera mũbango wa kũrĩhaga kuma ciringi 8,000 oro mweri na no ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩaka 3 ogo nĩ kuga ngirigirio kiumia 8,000 mweri hau githeti chonjo okay ndukimarĩrie kũhĩtũkĩra 0742 81 90 00 0742 81 90 00 kana 0724 252828 0724 252828 official sheko ya Thika Victory Plaza 4th floor room number 48 kana githore kia 44 hari iguru wa Lexo petrol station Millennium Building Jinlad Housing Development Company Limited where plot are affordable kiranĩrie na Jinlad na nigetha korwo kigira gavroti handu hega ũngĩta muciĩ iyo kauma gwaku ũgĩũkaithwo kuma gũkũ Nyairobi kana okũrĩa ũgĩcinagĩra nyoka okay tuthie na mbere na gatheti ya The Star nigetha turuge gatheti ingi na iraria uhoro wigie munini wa mutongoria wa bũrũri na irakiuga ati deputy president ni aroneka kwaga gutwarana kana guthoma page imwe mari na munene wake gwoka ni uhoro wigie kwihitithia acirithania aria marakorirwo magitigwo nja 6 na William Ruto arakiuga ati watho no agirwo gukorwo na gative kiromero uria kwagiriire na metikiro mehitithio thutha ucio makorwo makinengererio kanya ga gukorwo magitetera ni kuririkana mutongoria wa bũrũri ni eriga gukorwo akirega gukorwo akiamura acirithania 6 hari aria 38 korirwo akiamura gutwara thini wa promotion na kiuga mena integrity issues na ni ndeto koretwo kirehe wari mwari muno na no akiona munini wake onake bado no arateterithia ati ni mabati gukorwo makihitithia niguo na andu aige matwiraga mawakili kana andu aria twiraga the learned friends matwiraga the law is very clear no maita maige rĩnda yakuga the law is not clear at all tondu mundu atauraga kuringana na wendi wake kana uria angĩenda guikare ungithikiriria mundu gwitwo deputy president akiaria uhoro wa majaji macio araiga watho hatiri handu witikiragia president gukorwo akioya amwe atige amwe ni either woe othe me hamwe uria marecommendetwo kana umarekie mari othe kuringana na recommendations iria hetwo ni JSC naguo mwena uria utaraga president urauga watho ni uheaga president kanya ga gukorwo agitikira kana akiregana na maundu macio na nikio JSC itakoragwo na final say hindi ira recommend iragwo yo ni ku recommend ira recommend president ni ku appointaga na koguo we appointing authority wina rutha rwa gwitikira mundu kana kumurega ndirigo uguo niki tondu ungitua kurora watho uria ukoragwo kiaria maundu macio ni ugukora chapters icio cia katiba ni akoragwo na maundu maria president eragwo agirirwo ni gukorwo akirora wa mbere kana judge ucio woyo mwero ni akinyaniirie ikiro cia integrity kana ni akoretwo akigumirwo ni ngukumio kana mundu ucio ni ena githomo kiiganiru kana ena experience ya miaka 10 na angi miaka 15 kuringana na ni giturwa kiriku urabatira aria maruma kuma high court mathie court of appeal ni miaka 10 experience na koguo president hihi agikorwo akiona ati ndu nakinyanirie ikiro icio no akugwithie na koguo ni gukuringana riu na maguthie gutaura ati watho uyu mbere ya igoti ucoke uririkane uhoro uyu na ngucanio ici cia kana ni shall ni kuga nduri na rutha rwa gwika undu ungi mugaru kuringana na uria mwena wa deputy president urataura kana ni shall ya kuga ati no witikire kana urege ugukorwo gitwarwo mbere ya acirithania o haya mathie magataure watho uria ugukorwo ukimathurima ona o enyewe na uria ugukorwo ukimatema koguo eventually tugucokia uhoro uyu o judiciary magoti-ini matutaurire kana ni shall iria ya no muhaka kana ni shall iria ya no wike kana wage gwika tutakoranirwo ni uhoro wingi nginya igoti-ini riga gukorwo ningi rikigiria na report iria yigi atandatu ayo kurwe kirekererio kuri muingi na nginya matigatuike ya guthitangwo koguo rimwe onaga kiuria niki kiragithie na mbere na no wiyuri uguo na kiuria kiu ni genuine muno tondu NIS yagiuka gwika ati agikorwo ndukiri no horo agikorwo ritwa ria mutonya wa njenga ria thie mbere ya Maina wa Kihumo ni uguo Maina wa Kihumo ndari na rutha rwa gwitikira kana kurega ri
ona riragioka kuri we gwika atia ritingira kihitukirio haria mutonya ara recommendirwo you see na then NIS tondu wa issue ya integrity irokira hau ireheanaga report yo hihi no gukorwo uhoro wa JSC igikara thi ndiari na report jiganiru ya andu aya kana ndiarehetwo report ya andu aya kuma kwi intelligence iria hihi thaici ingiigirwo metha-ini no yo macenjie meciria mao kana mundu ucio ni agiriire kana ndagiriire na koguo ni kaundu tugukorwo tugieterera kuona kana magoti ni magutaura watho uyu na njira iriku hihi magifeva mwena wa deputy president wa ati no muhaka kana nduri na rutha rwa kurekia mundu ona omwe kana mwena wa president wa kuga ati as the appointing authority wina rutha rwa gwitikira mundu kana kumurega kuringana na recommendations irio raheo to cia JSC tu nginya kuma kumwena wa intelligence nginya kuma mwena wa EACC na office ya DCI yes haya thank you nende tuguthie na mbere na gukimurika utiga tutigia mwaka umwe tuthie githurano nikio horo uyu hiuhirie njano haya tumurike gatheti ya Daily Nation na radio horo wigie munini wa president William Ruto na Raila Odinga leo mabetie kuhuranira mahastra yes marahuranira maragucaniria mahastra nie ni ngehota muno aca ni ngehota na one thutha wa Raila Odinga nake gukorwa gikiuga ati Kenya tugioka gukwe murimi wa thi tukorwo tukempa murimi wa thi ugo no tugihota gukorwo tugacithia economy ya bururi uyu na ni akorirwo agikiaria horo wigie nginya uria agiritwo agirwo gukorwo tugithondeka nginya utongo uria wina kuria icagi-ini na riu horo wigie ino eretwo itagwo bottom up approach irakiona gukorwo ikiguciriria andu othe ni tondu riu kurakioneka riu andu aria utongoria ni metikirite ati andu aria matari na indo ni andu aria ingi na koguo no nginya makorwo magithondeka gacira ka uria murimi wa gukwothe gukorwo agikiaprivto nake William Ruto neriga gukorwo akiuga ati ni arigaga bilioni 30 o mwaka keheri-ini iri gukorwo cigiteithia onjoria gatagati-ini na onjoria anini eta njira ya gutwara mbeca kuria iguru no kuiga tibia ciume iguru ikorwo igioka thi Raila Odinga ariga gukorwo akiuga nani thirikari yakwa ndigakorwo igitikiria ngukumio ona atia kuria andu magathie kuria jera kuria magathi kuhoria ucu na inde tukoretwo ikirehe ndugamano nyingi muno makiria na gukorwo ikiuga ati ni gukorwo kigacirithia nginya ruhonge rwa magoti na njira nene na riu muthenya wa ira ni akorirwo agikiuga uria agukorwo akiempower andu akuria mashinani aria maragitwo mahustlers ni ndereti njega na njira nene ni turetikaniria ati andu aria eri maratongoria thiini wa hitahitano kia 2022 ni Raila Odinga na William Ruto William Ruto na njira imwe we ni erutururire kuma kiambiriria na akiuga ni agenda yakwa igukorwo ikirora andu aya mahustlers akiuga Kenya tutikwenda uhoro wa kabira fulani na kabira fulani mutongoria wa kabira eno anyitane na mutongoria wa kabira eno nigetha mathie makayukio hotani akunyitana na andu aria meguku mashinani agerie kuma empower kuma haria thina niyo etaga bottom up approach ugiririkana maita maingi tondu ni njui ni maundu maya ni memerekagia o muthenya ni endete kuhuthira verse Bible verse ya Psalms 113:7-8 iri ya Ngai ni abaragia mundu kuma rukungo-ini agakwambatiria ukarianira ugaikara metha imwe na nene na thamaki na koguo na agakiuga iyo niyo bottom up approach na njira nene toguo watariria ni igite ni thirikari yake to kwaria ikwaria ni magwikira milioni 100 o constituency hari constituency ciothe 290 iria ciothe watu agusitara ciroka bilioni 30 iria cigukorwo cigithii directly kuri aria magiragwo ni mama mboga andu a boda andu a saluni andu a inyuthi andu a biashara iria nini andu a thoko na maundu ta macio na Raila Odinga gwiciria nake eta mpinzani uria munene muno na William Ruto hii ni araona William Ruto ni arora na narrative iyo na njira nene na mahota gukaremwo kubikava angikire kwa kinine mwako uyu akiuraga na kaundu kau tondu ririkane ogorwo ni kiundu kia hustler ni kuga kiratemania bururi mugima tondu gutiri kundu gutari na andu me ngathi ya thi marageria kwiyukiriria Raila Odinga nake muthenya wa saba ni erutire agenda ciake kwa rita ria mbere ni araririe horo wa manifesto yake ya 2022 ona utwende aretikira ni ararugama ni aretikira manifesto no kiria mundu ekaga twiragwo atiriri mwana siasa ona ndugathikiriria uria arauga ta wirorere uria areka tondu wageria kumufuata na ciugo ciake no uriurirwo
muno tondu augaga akiuga ndikarugama kana ndire ndiretikaniria ati ningarugama ni ndirenda tugathie fair nominations na andu ari angi no ro hau ni araiga thirikari yake ingikanaingira ayo othe manyititwo na ungumania makuruhanitio na ungumania ngamaikia thiini othe ugakimaikia thiini wetau to kimaikirie thiini wi munene wa bururi koguo ni kuga ni ukaingira thiini ni ugakorwo ni akorwo kihitahitano-ini kiu gia 2022 neraheanire agenda 15 thiini wa manifesto yake na njira nene muno araria uria agukorwo twara mbeca nyingi kuria thi ahote kumokiria uririkane mundu gwitwo Raila Odinga ni wari mubunge wa kuria mwena wa Kibera na koguo ni arageria kuga ni ona ndi mubunge ona riria ndari prime minister ndageririe muno kuruta ona Kibera kuma slum tugithi tukime upgradeaga na maundu ma housing project na maundu ta macio umuthi uyu ni munene wa infrastructure thiini wa Africa ngima mundu gwitwo Raila Odinga gwa kahinda gaka ekuria bururi wa UAE United Arab Emirates kuria arathi gucaria mageria guthondeka an infrastructure fund ya Africa ngima nigetha makorwo makigeria uria magukorwo makioya maundu maya ma infrastructure maundu megie housing maundu megie mabarabara na maundu ta macio na koguo Raila Odinga ni araheanire manifesto yake kwa rita ria mbere mwena wa William Ruto naguo no urathiururuka githondeka manifesto yao na economic plan yao kurikana ni mokire guku gitaro kia Mount Kenya atongoria tukimona mekuria Naivasha na memishini no mwimwe guku Nairobi makigeria kuga ithuĩ twita andu a Mount Kenya ino ni agenda iria tukuigirira ni athite na akaria na andu a coast no makamwira ithuĩ twita andu a coast ino niyo manifesto iria tugukorwo nayo tugithie na mbere tukiaragio na horo wa manifesto headache iria igukorwo inene muno kuri atongoria aya eri wa mbere ni uria mako handu andu aria metegire One Kenya Alliance mundu witwo Musalia Mudavadi Kalonzo Musyoka na Gideon Moi na uria magucoka magerie magukorwo makihandu no ugutwika running mate ngora ginya ngatheti ya People Daily ni ratariria kiundu kiu muno ati ino niyo dilemma iria nene muno mundu gwitwo William Ruto nayo ena andu na no andu acio the me hau o mundu atanyite kari agaturwa kamwe no ririkane kwina hotekeku munene muno ati ntukuigira githurano gia 2022 tutari no horo wa BBI na ituro ithano koguo niwe na deputy waku na oririkane ona ndungira mundu ati thiukarwa me mubunge ni ngakuhe minister tondu riu na horo wa minister urirutaga nja ya bunge koguo ni kaundu tugukorwo tukirorera atongoria yeri tugithie 2022 magukorwo magikinyukithia ate maundu mao magi siasa no bururi ni urathie wega na njira ya ati riu uteti riu ni urashipwo kuma haria ha gucokaniria nginya riu agenda iria mundu agukorwo akienda gutwarithia kuma 2022 nginya mwaka wa 2027 thank you ndera tobe tuthie hari ha ngatheti ya The Star onde tucio cia munini wa president wa Mutia ane tondu ni arauga ati kiria gitumite akorwo akiavoid gukorwo aking'ethanira na munene wake mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta oho ni arathie na mbere na kuga ati bara ya ngukumio ikoretwo yerekeirio kuriwe na aruna ake ndio dukoretwo tukiaria muno makiria na we nera akiuga ati no tene gukorwo akiuga no ugatuika deputy wake na agakiuga no aragithagathaga na ni ati ne gukorwo ikianiriro ria ugukorwo agikire munini wake Isaigwe no akiuga no tene muno makiria no akiona ndioi kana ndeto ndo na rigita ino higa hanini na thina uru ni tondu taru tugiro horo igie maundu mane makoretwo magithie na mbere kiamba kuroneka gutire bara avoidete ni makoretwo magithie head on otoguo ndakwira bora siasa ndukana muthikiririo ri araria wirorere ciiko ciake tondu wa muthikiririo ri araria hindi ciothe no uriura tondu uria maugaga uria urenda kuigua no mekaga uria o mareta deputy president in wa interview yo ni araririe uhoro wa uhoro wa kung'ethanira na president head on tutingiuga ni magite kung'ethanira twakorwo twatariria uhoro wa maundu megie judiciary na majaji maria 34 na kana ni magirwo ni kuyoyo me 40 deputy president rega magirwo ni gukorwo me 40 president oire 34 na akiuga ya tandatu ndina intelligence jiganu ya kwaga kumoya ucio ni mung'ethaniro wa mbere mung'ethaniro wa keri ungitwa guthie mashinani ni ugukora thaici kwina by elections igiri county ni ya president Kiamba constituency na wadi ya Muguga miena yeri ni mwena wa Jubilee uria uratongorio ni president Uhuru Kenyatta na UDA kiama kirerikana nikio deputy president arenda kuhuthira kuyukia utongoria wa bururi mwaka wa 2022 mang'ethanire muno na githurano kiu ni kia rucio na ikoretwo ki high stakes
Mundu gwitwo deputy president thini wa interview ni araririe horo wa Jubilee no ria tarakenio ni utongoria wa Jubilee no ria Jubilee ikoretwo igitwarithio. Ugo ria andu makuma augire kini September. By September. Aruga andu aingi muno makiria magukorwo makiuma thini wa Jubilee. We ari umwe wao tondu nake riu ni magukorwo magithi magithondeka formation twakorwo twaria nginya horo wa ndundu ya ma minister president akiro one na mieri 6 na ndakwira one yo 6 no yage gukinya kuringana na uria siasa cigukorwo cikigariura kwa muhano muthenya wa rucio UDA ingihitia yoe ite icio cieri ni kuga ni gukorwo na njatukano nene muno kana utongoria aingi muno magithama kuma kiama kia Jubilee tondu ni magukorwo mona riu andu ni matwira hatari na nganja me mweno uyu na ni mara support mlengo uyu wa gisiasa hihi kaundu kau kage postpone tukorwo Jubilee no yoe iturwe icio ii andu manjie kurigwo ni ki ground iratuhe mixed signals no ingithie decided at ni deputy president kiama kia UDA expect ni ukuona maundu maingi wiki ona stari igire stakinyite igire thiru kurikana mundu gwitwo women rep wa Kiambu county Gathoni wa Mucoba na bunge akuria Nakuru county ni marathambire na marathi mwena wa ku support deputy president na maraiga ni maiga mauma kuria kwa Wainga riu ni mathie kuria kwa ukina iria no ile tirumi icio iko reto gukorwo tukienda kuona uria ciaca ici cigukorwo cikigariura ndugamano ya president na deputy president ndirathira iguthie ki intensify oria turathie uririkane mundu gwitwo deputy president ona kiumia githiru thini wa kanitha umwe guku mucii wa Nairobi ni aririe muno uhoro uria nginya atarakenio ni ngwataniro president akienda kunyitithania mwena wa NASA akiuga president ahirwo wira wa gutungata bururi mugima ti kugeria kunyitithania rumiana kana atano matarenda kunyitana na marathi makihuraga ithurie nini munene gukira uria ungi ni njagirwo ni gutigirwo giti na koguo ti ngucanio ya jioro riu na ti ngucanio iguthira thaici gukuringana na uria andu aya eri magukorwo magitindika siasa ciao cia 2022 na interest ciao kuria cigukorwo ciri tondu ririkane riu uria mundu gwitu angikorwo NASA ni gugukorwo na push nene ya gukorwo makigeria kunyicokaniririo na kunyitithanio ati Raila Odinga ni arageria kunyitithanio na Kalonzo na Mudavadi na Gideon Moi na Wetangula nake William Ruto ni aramenya andu aria maranyitithanio ti mathi makahurane na Wanjiku kuria macinani kana macindanage na Maina wa Kihumo guku studio asa maranyitithanio nigetha moke mathondeke force nene ya kuhurana nani na koguo William Ruto ni agukorwo nake makigethanira na njira iyo na kutigeria gutigirira ati andu aria matinanyitana na koguo angikorwo agenda ya president igukorwo ikumacokaniriria ngucanio iyo ndigugikorwo igithira na njira ya naihenya na ningi maumiriro toguo twagweta ma ithurano icio cia rucio ni makuheana njira nene uria siasa cia Kiambu county ciratindika uhoro wa kiama kia Jubilee uhoro wa Mount Kenya politics aria cirorete na andu othe ni magukorwo makimenya ruhuho rwa Mount Kenya rororete na njira ino na investments iria nyingi mekirite ugithie ku to ni njui ni ugeragira na hau uguo muguga no onaga ni urona ti ciringi 10 gituo kia ward mathau maracera muno in fact then uria munene wi muguga na Kiamba ni change change ni oneka ukuruguja change ya ngiri mwakirengerwo ngiri muri ataturi guthie gucaria change iyo ni iraga tondu gioka gucaria mucemanio muma andu 5,000 monengerwo milioni 5 ci ngiri riu guthie gucicaria kuma tura reke ngwire na economy ndigiukirite na njira nene na niguo twendaga ona niguo mutongoria wa bururi wiria atiriri mokari ria ibeca icio ona kuriguka na Jubilee ona kuriguka na UDA mbeca ici cia mukinyira inyuiri ria i mbeca ici ni cianyu hena andu marangenirie muno gucia ni interview rekirwo kuria mwena wa Muguga ni station imwe ya radio mutumio moraiga ithuiri guku tukenete muno ona turaiga utari ya kibira ni turonire kiria giatuma muge campaign stigathiri cingirongereirwo hanini riu aya tugaga githurano gia 2022 no gikorwo gigaikaikio aya mari kamba election karamio na wiki ingita igiri ithatu ati mundu kuria nyumba ahurireirie tumisumari twiri ruthingo-ini kamusumari kamwe gekira t-shirt ya UDA na gakufia rege ya Jubilee na gakufia waigwa mucemanio wa Jubilee ugekira t-shirt na gakufia ukaumira ukamera no inyue wathi mweno yuki wa UDA ukagura gakufia ka yellow na t-shirt ya yellow teria ina nonsense ukaumira kamera no inyue na koguo horo yo tugakimenya muthenya wa rucio hwaini IBC yakiruta maumirira mao thegio ni tukurire tucio thini wa gatheti ya People Daily ni tukuhutia horo ye interview ya munini wa president na ni tondu ni tabetio na njira nene muno makiria
na ntukorwo tugikimemurika tugithiaga na mbere nigetha ngorwo gikimenyithia mwiroreri uhoro wigie miene ngiria ugikorwo ugikeithia taru githie kuria wina kamwako waranirie na Penta Mabati Factory wa mbere ni ukumenya atino ni kambuni ihetwo nginya ngerenwa ni gutongoria mwena wa igithia wa real estate uguo hau ndungithira ni tondu wa ukorwo ukitie mabati kwao ni kambuni tongoretie hari thondeki na wendia mabati kahokeo kia Excellence Award 2019 na mena mabati maikiro kia iguru muno makiria mena warranty ya miaka 15 harĩ geji ya 28 na warranty ya miaka 10 harĩ geji ya 30 na matihunyukaga mena mithemba itiganite ta Penta Tile, Penta Long Tile, hena Penta Box, Penta Cover, Corrugated na mukaga na marangi matiganite ningĩ mathoreka mabati kuringana na ihuri ukwenda mahe githimi giaku ikia order urathi koinya ukareherwo mabati nginya hakuja na gutire na marĩhi ma transport kira 50% deposit omothe na icio ingĩ mari urihe makinya mabati gwaku ningĩ no kokire na installment okahoro warikia kuriha ni magukurehera mabati nginya gwaku no uitikire kumahurira thimu nigetha mukiaranirie nao kuhitukira 0700 883399 0700 883399 kana 0711 883399 ningĩ no marekera email kugerera sales@pentamabati.co.ke ani Penta Mabati na remena mabati ma gikiro kia iguru muno makiria na thogora ni mabacĩrĩire na njĩra nene na maragukinyiria mabati o gwakuja koguo gutire ũndũ no mwe gutire hatharo na ĩmwe ugukorwo ugigethie Penta Mabati nyumba ni mabati ni Penta tugicokereria mwena uyu ngumenyithie tukiruga ithaa ndio na ciringi 100 na ciringi 60 na nituranengereria andu eri uguthie thimo-ini yaku hari M-Pesa paybill number wikire 429393 account ile marge kiugo jaza utuma 100 na ni ngukone ciringi 60 kana ciringi 100 paybill number 429393 account ile marge kiugo jaza utuma 100 nigukunengereria ciringi 100 na kana wihotanira ciringi 60 tukwamba guikia kana kurugia ithaa o hanini na nigetha tugicokereria tukorwo tugitirihana mutonya njenga ni turatanya muheshimiwa mubunge mutumia kaunti ya Murang'a Sabina Chege ni agukorwo agikinya thini wa studio na nigetha tukorwo tugikirunga meri matatu tuikirie turacokereria Kameme TV. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center Ruiru barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamĩtĩ. Wenda kwĩgũrĩra mabati tucerere wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacĩrithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginya nyũmba nene cia makambuni na nĩtũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinya mabati haku nja. Nĩtũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba nĩ mabati na mabati ni Penta. Hihi wena kiunia kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV
ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Mwani uko na akili kani usuruwe hathini. Mathenwa me kiondo kimwe matiaga gukomrania. For 7 days nie mamoni takana keto nie mamoni takana in fact tukikamendo kana na mwenye. Shemani na Mwihaki, Joki na Gathoni aria mitugo yao ona ngurani ta thi na iguru. Unipate umejaribu kuguza kitu hapa. Ikara haha kaba. Na sio ni mwathara. Ona gutari oguo ngurani yao ndigegiria maikaranie. Joki ajira atiriri ate nie ndikwenda kuigua uhoro konaini na Joki. Tuikaranie o muthenya wa Jumamothi kwambia thaa 1:30 na kiumia thinacara cia hwaini. Tiga kunjita mwana we nie ndiri mwana waku. Joki riu nona maundu maria wereherera na no ngukanagia ninywe muthambagia. Guku gwa Kameme TV muthengi wa wewe ndukaikare hau mutorere. Kameme TV ne tugothiete na mbere o wega guku thiini wa rikira thari rucini rwa Wednesday na tukagithie na mbere na kunyitanira na akihuma magikirora magatheti marauga ati na ndakihigwa mutonya auga njikirite rangi uria urage urake represent UDA no nie ngakiuga rangi ndigwecira ona ndigwecirĩtie ati no korwo mukiorire na marangi ma UDA na tugithiete na mbere o wega gukirora magatheti marauga atia na turi ho nyambe ndore murakiuga atia kuria mwena wa Facebook na tukwiraga ndumiriri ni utwandikagira mwena wa Facebook tukoragwo live na tukwiraga wathie hau ririkana ko share nigetha mundu ngiakorwo agikinyirwo ni mohoro maya turagikorwo tukimemerekia ririkana mwena wa Twitter twikuo @Kameme TV Kenya ririkana ona ndumiriri nguhi no twandikire kugerera 21182 nigetha tukigithie na mbere owega Nonsizi Agnes nirio ritwaria kwa kuria thiini wa Facebook, Twitter na kundu ogwothe tugithiete na mbere. Charles Wano waganirira kuona wi kuria mwena wa Nyamira County. Triza Jamia kaiga this man is very wise ucio ni mutonya ine tukaiga ine mane mauko nturehaga andu makoragwo macanja mukite ya guthathaura maundu maria maragithie na mbere. Esther Wanjiru kaiga wi mwena wa Kawangware. Josephine Derito gakiuga aiko thiini muno makiria. Peter Moshero tulikuwa tu tunapita na kuona Peter, asante sana. Runyanjas Emblocked ukaiga we thiini ucio ni Elijah Jage Meru wekuo Josephine Derito. Helen Nyakiada ukiga mwena wa Githima Mojo andu akiganjo ni muko represented ni Beth Shege wa Gasharage Ruse Duta wekuo Hosea Kamau Githua Koine wa Kamasharia Bahati Nairobi watching Londiani tu hamwe muno. Esther Githogori wa Rodi na ikaga tuko muno show iko Tops Westlands Taxi Drivers Business Community na Javine Satima Sako wekuo muno makiria ucio ni Juthufu Gatogi na tugethie na mbere na ukuririkania ciĩgie Edinburgh College of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies na ni thukuru wa kiriu wikuria mwena wa Murang'a Town. Edinburgh College wikundu kwega kuhoreru gwa guthomera na mena library na lab cia kiriu na hostel ciekuo. Ihinda ni mena intake iria irathie na mbere thiini wa kothi cia diploma na kothi cia certificate na kothi nicio clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, catering and accommodation, hospitality management, tourism, travel and business studies, business management, human resource management, electrical installation, hairdressing and beauty, kaneria twitaga cosmetology, fashion and interior design, animal health and crop production, aviation na kothi ingi nyingi iria marathi na mbere na gukwira mena intake. Na nigetha wike diploma in health sciences urafatara gukorwo na grade ya C plane. Nigetha wike kothi ici ingi wafatara gukorwo na grade ya C minus. Nigetha wike kothi cia certificate grade ni ya D plane na artisan courses ni D gucoka nathi. Fithi ni huthu muno makiria ni bacirire ni undu waku kiumbe na no urihe o kahora. Intake ni irathi na mbere no ngenda kumona no uthie kure mwena wa Murang'a Town mangethanire na Murang'a University. Na no mahorere thimu kugerera 0711
607 607 mahurire thimu kugerera 0711 607 607 kana ukimacerere kuria mwena wa Murang'a Town Edinburgh College Breaking Barriers na ndiho ngathi na benda gukuririkania tutirakorekia bara o uguo besha ni tukuhaririirie twenda gukunegeria kimanjika kia shiringi 60 thiini wa ikereka ria mbere na shiringi 100 thiini wa ikereka ria kere undu muhuthu muno makiria wathi thiini wa M-Pesa yaku wekira pay bill ni 4029393 account name ne Jaza ugacoka ugekira shiringi 100 ugaikara hakuhe na thimu yaku nigetha tukorwo tugikunegereria mukahuro ucio wa shiringi 60 na shiringi 100 ni njira huthu muno makiria thiini wa M-Pesa pay bill yaku utuike wa gwika uguo na nitugithiite na mbere o wega ndira njokerie kihumo muro atwarithie na mbere magikirikirie na mutonya nicoke tugithie na mbere na gukirora maria mahiuhitie ci wa uteti guku bururi-ini ndugakara haraihu twina Mankush kuma cia handa thaa 2 twariririe ciĩgie divorce na maundu mangi maingi ndugacenjie mutambo. Thank you. No wega muno makiria na ngatho cia mwanya thank you muno makiria Don Sizi ni tondu wa ugo akorwo githutereba mwena ucio na nigetha tukorwo tugicokeria mwena ugira mutonya njenga na nigetha tukorwo tugikinekereria kana tukiwita muthenya na ni wega muno makiria mutonya njenga ni tondu ukorwo ukitharucini rwa muthi ni twacira maundu maingi muno makiria na gwiciria no ngunegererie kanyoro kanini tugore tugitiri horo igie DP na interview yake ya muthenya wa ira arige no gwetio kaundu kanini nigetha tukorwo tukiwita muthenya. Well, ni wega muno ona kuri mwiroreri wa Kameme twaigua nginya feedback ni marerorera na ni makenio ni uria twakorwo tugitindika ithaa riu. Deputy President otoria twagweta ne gukorwo na wira muritu muno wa gukorwo agithura running mate no otogwa arakiugire thiini wa interview yo arekire aigire ndari na haraka ya gukorwo agithura running mate wakahinda gaka ni gu concentrate maundu megie manifesto kwa gukorwo ni headache aragia nayo ya no guthura no tukuoya no andu marayukia ajiko arenda atia tondu no ngikorwo na woni wakwa ndire akienda guthura Maina wa Kihumo no Maina wa Kihumo ni agwitikirika kuri andu akwao kana ni agukorwo akimuteithia gu solidify base yake ya gisiasa nako ni maundu tugukorwo tukirorera na tugakena muno tondu ru siasa ru ni uma kuma haria ha ukabira haria ha gucindana ati no nyitanite nao tha istorari uhoro wa manifesto aya marathondeka economic blueprint na yagi marathondeka hamwe na manifesto yao nako ni maundu tugukorwo tukirunga thiku ciguka. Thank you muno ni co-host rucini rwa muthi ni ndakena muno ni gukorwo tukinyitanira nawe tugikorwo riu tugithie kuria kwa baratha ya Kameme FM tukinyitanira na Gatonyo wa Mbugua na Gikamo wa Mwaura na Mheshimiwa Edi ni kuma themwe na nuthu. Asante sana. Ngatho cia mwanya na mukigia na show njega muno cio no kingeithanirie kuri andu FM. Nego kinyia ngeithi kuria. No yaria ni aria maragia na mationekaga. Niguo. Ndega muno makiria. Nego kinyia ngeithi cio. No tugukiona next week tuko tugithorima uria muguga na kiamba guguikara. Niguo. Riu twina maumirira ma kuma IBC. Tigana na opinion policies irathiururuka cia okia magikiuga kimbere. Riu IBC na Chebukati ni magakorwo matuhete maumirira ma muthenya wa rucio kana hihi muthenya wa Friday koguo tugicemania wiki ino engiri twakorwo tukiaria kana nigukorwo na defections kana ni ciakirwo pause hanini. Yes. Thank you muno makiria thank you mutonya njenga no tuguthi na mbere na gukiaraniria na kwa hinda riri ngui yoro hanini nigetha tukorwo tukiaraniria na itanga ingi cia ingira igiri cia kuria Kiambu na tukwaria muno makiria horo wigie kuria Kiamba na kwa hinda riri reke twambe twamukire rugano rwa muria maundu marathie na mbere kuria Kiamba thiini toria tuhungeirwo ni mwandiki witu na nigetha thutha ucio tukorwo tukiurania ciuria igiri ithatu iguru ri uria maundu marathie na mbere kuria Kiamba riri twerekeire githurano muthenya wa rucio. Thutha wa gutirihwo gwa kambeni cia ithurano nini